Ngatho cia mwanya murori wa Kikuyu Trading News na ndirakukira ndi guku Kasarani guku ni mwiki guku njukite gwetha kairetu gaka ndako ngigwa rugano rwako kuria nenda-ini cio kinyanĩria ndigwa ati ni karaikara guku kanitha-ini na no nguhe background hanini. Triza kairetu gaka getagwo Triza na Triza atwinire rwimbo rweragwo thina ni umagwo na after kuruta rwimbo ruu ni twakoretwo tukiona agitrend muno guku nenda-ini cio kinyanĩria nginya kuria mwena wa TikTok na muthenya wa umuthi after kuigua ati Triza ni araikara kanitha-ini ndauga ni nguka kumwetha and if you can see this is the church hau ikarite mieri ya kinyoro iri no ru kwa ngai njega akwa kinjira ati muthenya wa ira ni aronire mundu amurihire kanyumba ka ngiri ni kabia cigana ka ngiri 3 na ndeke no ri njitigira tu gutware hau arakorwo agikara kwa kahinda gaka niga tuko nginya tukianania nake ko gitwira atiriri thutha wa kuruta rwimbo na gutrend na kuga thina ni umagwo ri what happened after that tono wake na thaici aikarite kanitha-ini nginya kanyomba kau no guteithia ateithio guo Triza akwa kimwereria twakinya no ndaike no reke twambe thuthie nginya haria agikaraga nigetha nginya tukorwo nginya tukiaria nake tukorwo tukimenya ndeto eno makiri. Find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Wa Kikuyu Trading News Castro Media ora hamwe na Central Media uthogora kiona ndakinya nyumba gwa Triza nigukunetie na hau kanitha-ini haria akoretwo agikara na muthenya wa ira ndirero ni aronire kanyumba niko gaka tukiri hatu na Triza na iko nduki Triza no Triza Zebed okire around 1 year ago na tutira rwimbo rwari rwa tha nyingi muno rwimbo rwinagwo akomba tuhutirie na ture maritwa make tucoke tuthikiririe nginya kiria gicungiririe nginya akorwo akiri haha hari muthenya wa umuthi. Triza horo waku Timoro ndi mwega mundu akona ria mbere ri mwire maritwa maku ucoke utahuthirie rwimbo mwiroreri ha maritwa ni Triza Zebed na ni nyinite ati ndirikanaga ni ithuĩ twarĩkenereria gĩthĩ-inĩ tũraine tondũ ona gĩkũrĩa kĩarĩ thĩna witũ thĩna nĩ umagwo thĩna nĩ umagwo thĩna nĩ umagwo angĩkorwo nĩ ũyũ na waya nĩ ciarĩakwa na cici nĩ ciana iria tũciaranĩrwo nacio thĩna nĩ umagwo. Wow, Triza twakumenyire waruta rwimbo ruu na ndikiri ndakuona ona wikite interview no twende kumenya Triza no tumenye karugano gaku tondu nie ona uria ndakora ri ni ndamaka tondu ndwatinire thina ni umagwo na ndagukora uri o thina-ini think utuhe karugano gaku kuma haria wambiriirie woka waina nginya haria situation ya muthenya wa umuthi haria kire tumite ukinye hau. Nie guciaro nyambiri na guciaro njiarĩirwo kũrĩa mwena Maragwa handu hetagwo Kamahuha kuu nikuo njiarĩirwo ni aciari akwa na ngĩrerera kũu na tũrĩ kũu rĩ tũgĩthoma rĩ twathomagira cukuru-inĩ wĩtagwo Kiugũ-inĩ primary school kũu nĩtwo twathomagira no tũgĩthoma my mom nĩ mahĩtanagia ũguo na baba itũ makahĩtania mũno. Nĩ ndirikanaga rĩu mũthenya ũmwe twĩ cukuru nĩguo my mom okire gũtũgĩra cukuru ndarĩ class 4 atũgĩra cukuru-inĩ nĩguo nĩ makĩhĩtanirie na baba agĩũka agĩtwara cukuru agĩthiĩ na ithuĩ gwa cũcũ na athiĩ na ithuĩ gwa cũcũ nĩ twathomire kũu twathomire class 4 twĩ kũu tũkĩrĩkia na class 5 na twarĩkia kũu mami witũ nĩ agĩtũtigire kũu gwa cũcũ agĩthiĩ Nairobi gũgĩetha wĩra na athire gwetha wĩra wa nyũmba na athiĩ arutaga kũu nĩ agĩtũtigire gwa cũcũ na atũtiga gwa cũcũ rĩ nĩ twatecagwo mũno tondũ tata itũ nĩ matũtecaga mũno matiendaga gũtuona yani so niĩ nĩguo hakinyire handũ tondũ nĩ matũhũraga niona nĩ manjinaga nginya na mwaki itarĩ ũndũ ndĩmekĩte atĩa kana atĩa so nĩguo ndonire maica nĩ maritũha mũno ndĩ class 5 ndana maica nĩ maritũha mũno rĩ ngĩona rĩu niĩ no nyumire gũkũ thiĩ nyambĩrĩrie rĩu gwetha wĩra wa nyũmba tondũ ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba rita rĩa mbere ndarĩ na mĩaka 13 nĩ ndirikanaga
na mami to nĩ aregete thiĩ wĩra ũcio no ndathire na hitho nĩ gatherĩrĩ tondũ nĩndonaga ndathiĩ wĩra rĩ nĩ ngũhota kũruta ciana ici citũ gũkũ ciarĩ igĩrĩ sister yakwa na brother yakwa nĩ ngũhota kũmaruta gũkũ na rĩngĩ hote kũruta mami itũ kũrĩa arutaga wĩra wa nyũmba nĩgathe oke oe ciana ici citũ macoke kũrĩa gwa baba tondũ mamũiga atĩ anga baba nĩwe ũtarakĩka atĩa atarakĩtũhota gũtũteithia so hakiri ciakwa ciarĩ ũguo na ndathiĩ kũrĩa ndathire wĩra rĩ wa nyũmba rĩ nĩ ndahotire kũruta o ndĩ mũnini ũguo na ngĩruta wĩra ũcio ngĩruta mĩaka igana ũna ngĩteithagia mami itũ na ndaruta wĩra ũcio nĩguo nderire mami atĩrĩrĩ rĩu no athiĩ oe ciana iria cikũrĩa nĩgathe acieherie kũu no gũtiakĩhotekekire no ngĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio wa nyũmba ngĩruta mũno ihinda inene ngĩteithagia mami itũ nĩgathe nyone kana no ahote kũruta ciana iria kũrĩa so nĩguo hakinyire handũ ningĩ ngĩremwo nĩ wĩra ũyũ tunaona ndarĩ o mũnini ningĩ ngĩcoka kũrĩa mũciĩ ũrĩa wa gwa cũcũ na mateso magĩthiĩ na mbere kũingĩha tondũ nĩ twarumagwo mũno nĩ atata magatwĩraga atĩ inyuĩ kamũtakoragwo na kwanyu mũtũraga yani tũratũhũragwo tũrumagwo ciugo njũru magatwĩraga ciugo njũru nginya cia hũra thoni cia mami itũ magatwĩraga mami itũ anga nĩ mũmaraya ciugo njũru ona ithuĩ tũtiataũkaga kiugo mũmaraya nũ tondũ twarĩ ciana nini so sister yakwa tũtiganĩte na mwaka ũmwe nĩwe ndoragia atĩrĩrĩ ciugo ici twĩragwo mami itũ ekaga kana ahana rĩ nĩ atĩa nake agakorwo ndarataũkwo nĩ ciugo tũtiramenya meaning ya ciugo icio so ithuĩ twakũrire tuonetio atĩrĩrĩ atĩ mami itũ nĩ mũũru mami itũ nĩ kĩndũ kĩũru no ithuĩ nĩ twamenyaga mami itũ nĩ mwega so twagĩthire gũikara mbere gũikara kũu no nĩ hakinyire handũ rĩu makĩhana rĩu nĩ matũingata na matũingata tũtiarĩ na kũndũ tũgũthiĩ tondũ mami nĩ mahĩtanĩtie na baba itũ rĩu nĩguo ningĩ twarorirwo mũndũ na njĩra ciake sister yake yakwa agĩthiĩ na njĩra yake na niĩ ngĩthiĩ na njĩra yakwa rĩu ningĩ ngĩcoka ningĩ ngĩthiĩ ngĩruta wĩra ũrĩa wa nyũmba na ndathi ndaruta wĩra ũcio wa nyũmba rĩu nĩguo ningĩ ndonire maica ningĩ nĩ maritũha mũno ngĩona wĩra ũyũ wa nyũmba ndirahotana naguo nĩguo rĩu ndacemanirie na mũthuri nĩ ndirikanaga no ndahikire ndĩna mĩaka 17 no niĩ ngĩhika niĩ ona ndioĩ meaning ya kĩhiko ona ndioĩ atĩa nĩ ũrĩa ũngĩkorwo wĩna thĩna uge rĩu rĩngĩ ndahika maica nĩ makũhũthahũtha na rĩngĩ nĩ ũkũhota gũikara maica mega nĩguo rĩu hakinyire handũ ngĩona rĩu no hikire nĩgathe nyone maica kana nĩ makũhũthahũtha no rĩu ndahika rĩ nake ũrĩa wahikirie rĩ akoretwo ima cukuru tondũ arĩ na mĩaka 20 nake ndarĩ na wĩra atĩ ũguo arũragia meroni wona koguo nake ngĩkora rĩu ndĩreciragia atĩ ndahika maica nĩ magũthiĩ kũhũtha rĩ ndakorire ningĩ nĩ maritũha makĩria wa ũrĩa maica mareka atĩa mararĩ tondũ arũragia meroni ndarĩ na mbeca ũgakora tũraikara maica marĩa matagĩrĩire ũguo no twaikaranĩrie na nĩguo hakinyire handũ ningĩ tũkĩhĩtania rĩu niĩ ndatũraga njokaga gwitũ tondũ mami itũ nĩ hakinyire handũ gũcokia thutha hanini agĩcoka rĩu gwake acoka gwake rĩu nani nona ndakoretwo ndahika rĩu koguo ndĩ kĩhiko-inĩ rĩ rĩu tũratũhĩtanagia ngacoka gwitũ ningĩ ngoka ngacoka gwitũ ningĩ ngacoka tũrahĩtanĩria rĩrĩ tondũ nĩ hakinyire handũ ũgĩkora rĩu mũndũ ũyũ ndarĩ na mbeca rĩu ũyũ nĩ arĩ wa rĩrĩ wa ma stress aingĩra nyũmba tondũ rĩngĩ ndanathiĩ kwendia okaga akahana tarĩ niĩ aranegenera tondũ ena ruo rũrĩa rĩu koguo tũtiahotaga gũikarania rĩngĩ ũgakora nĩoka nĩakũhũra for no reason o ũguo tũhũ rĩu ithuĩ twatũraga ũguo rĩu niĩ nani tondũ ndĩrĩ o mwana tondũ ndarĩ mĩaka 17 rĩ ndiahotaga gũkirĩrĩria ningĩ ngacoka gwitũ rĩu twatũraga ũguo maica-inĩ maitũ mothe yani twatũraga gũthiĩ ngacoka gathiĩ ngacoka rĩu nĩguo hakinyire handũ ngĩgĩa mwana ngĩgĩa nda ndagĩa nda nĩguo ndakĩgĩire mwana nake tũkĩmũrera na mathĩna marĩ maingĩ mũno ũkĩgĩa mwaka wa mĩaka igana ngĩgĩa mwana rĩu ndagĩire ndĩna mĩaka 18 na twagĩa mathĩna marĩ maingĩ tondũ nĩ ndirikanaga ona ndĩ thibitarĩ niĩ ona ndioĩ nguo atĩ mũndũ nĩ agũraga nguo cia mwana atĩ agĩthiĩ thibitarĩ kana niĩ ndiarĩ kĩndũ na ndirikana
humbĩkanĩrie na mĩrĩngĩti ĩyo ĩkoragwo kũu thibitarĩ tondũ ndiarĩ na kĩndũ ona kĩ. Nĩguo rĩu ningĩ tũgĩikarakara ningĩ tũkĩhĩtania ningĩ ngĩcoka gwitũ. Ũguo rĩu ithuĩ nĩguo twatũrĩte kĩhiko-inĩ gĩakwa. Nĩguo rĩu hakinyire handũ rĩu tũkĩhĩtania biũ. Ngiuga rĩu no nyambire gũthiĩ rĩu ningĩ. Ngĩthiĩ ngĩtigĩra mami witũ mwana na rĩu ningĩ ngĩthiĩ wĩra nĩgetha nyone kana nĩngũhota kũrera mwana ũyũ. Rĩu ngĩthiĩ wĩra ngĩruta wĩra o wa nyũmba. Niĩ ndũrĩte ndutĩte wĩra wa nyũmba tondũ nona niĩ ndirĩ mũthomu. Koguo wĩra ũcio nĩguo ndonaga atĩrĩrĩ noguo ingĩhota kũruta tondũ ũcio ndũbatarĩkanaga mũndũ mũthomu. Koguo mbia iria ndonaga na hĩndĩ ĩyo ndarĩhagwo ciringi 3,500. Koguo na ndiahotaga gũcibangira no nai ciothe ndaheaga mami. Niona nguo ndagũragĩrwo nĩ mũtumia ũcio ũnyandĩkĩte akagayania mbia icio niĩ hatirĩ mbeca ciakwa ndanyitaga. Ũguo nĩguo ndakorirwo ngĩikara. Rwĩmbo ndũrutĩte ndũnanjĩra cia ha rwĩmbo. Rĩu ngĩũka ha rwĩmbo rĩ niĩ ndambĩrĩirie kĩheo gĩkĩ kĩa wini ndambĩrĩirie ndĩrĩ o mwana tondũ nĩ ndirikana ndathiaga kũina hĩndĩ ĩyo ngĩũka kũmenya wini rĩ na nyĩmbo cia andũ rĩ ndambĩrĩirie na rwĩmbo rwa mũtumia ũyũ gwĩtwo Ciro wa GP rũrũ rwa Agiginyani. So ndendete rwĩmbo rũu ngathiaga twathi kanitha ngoka ngainĩra mamu ngamwĩra mamu nĩ tũthikĩrĩirie rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo ngamũinĩra rĩu. Rĩu hau ndoka kũmenya ndĩkĩrĩa alafu aciari aya atene kana aciari angĩ rĩ matitindanagĩra yani nĩ ũrera mũndũ no ndarona ndaragũkuũka kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo. Tondũ nĩ Agiginyani hanini. Agiginyani kana rwarigarĩire. Okay nĩ ndĩrũĩ. Maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ a Ngai. Ni ore mĩambato na mĩkũrũko. Nĩrariganĩra no nĩ ndĩrũĩ. Ndiramenya nĩkĩ ihinda nĩ koma no nĩ ndĩrũĩ. Tuma rwĩmbo rĩ rwĩmbo kĩruta mwarĩ na mũthuri. Rĩu nĩho hau ngũkaga ngwĩre rĩu nĩguo hakinyire handũ ngĩũka kũruta rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ twambĩte ningĩ gũtigana ngĩthiĩ wĩra wa nyũmba. Ndathiĩ wĩra-inĩ wa nyũmba rĩ rĩu nĩho hau rwĩmbo rwokĩire tondũ niĩ ngĩruta wĩra wa nyũmba reke ngwĩre kuma rĩrĩa rĩothe ndanathũkũma wĩra wa nyũmba rĩ niĩ ndirĩ ndeteithia na mbia icio. Mbia icio ikoragwo ndeithagia yani ngĩkinya mũico wa mweri niĩ hatirĩ kĩndũ nyonaga tondũ ciothe nĩ njĩtagio tũnini nĩ mami akanjĩra hĩamba wĩtie 2,000 ũtũtũmĩre nĩgetha tuone irio cia kũrĩa ngagĩtia ningĩ tũikarakara kahũrĩra ngagĩtia. Rĩu mũico wa mweri ũgĩkinya niĩ ndikoragwo ona 10 tondũ ciothe nĩ njĩtĩtie ngatũma kũrĩa tondũ nĩgetha mone irio cia kũrĩa tondũ irio cia kũrĩanga nĩcio cikoragwo na thĩna mũno kũu nĩ mararagĩra mũno no nai rĩu tondũ naniĩ ngaigua tha ngetia mbeca icio ngamatũmĩra. Rĩu nĩguo mũthenya ũmwe ndakirire njikarĩte thĩ mami akĩhũrĩra thimũ na ndakoretwo hĩndĩ ndaingĩra wĩra-inĩ ũcio ona ndikarĩte ona mweri na ndiũaine na mũtumia ũyũ. Rĩu ningĩ mami akĩnjĩra ũndũ o ũrĩa atĩ etia mũtumia ũcio ciringi 2,000 ũtũtũmĩre cia kũrĩa tondũ ithuĩ nĩ tũrararĩra. Rĩu niĩ ndaigua ũndũ ũcio ngĩigua ruo rũingĩ mũno na rĩu nĩguo hakinyire handũ ngĩambia rĩu kũrĩra ndĩ kũu nyũmba na ndambia kũrĩra ndĩ kũu nyũmba rĩ nĩguo ndambĩrĩrie rĩu kwandĩka ngĩigua rwĩmbo rũu nĩ rũroka ngĩambia kũrwandĩka. Nĩguo ndoririe Ngai nĩ ndirikanaga anjĩra njĩtie ndario rĩu kwambĩrĩria mũtumia ũyũ atĩa rĩu na ndimũĩ nĩ hĩndĩ ndĩrokire. Nĩguo rĩu ndandĩkire rwĩmbo rũu ngĩũria Ngai ngĩikara thĩ ngĩũria Ngai tondũ pole nĩ ndirikanaga ngĩandĩka rwĩmbo rũu ndandĩkire rwĩmbo rũu ndĩna ruo rwarĩ rũnene mũno na nĩ ndirikana ndarwandĩka ngĩrĩraga. Nĩguo ndandĩkire ngĩũria Ngai rĩu tondũ mami nĩ anjĩti mbeca na niĩ ndirĩ ona 10 na mũtumia ũyũ nĩ hĩndĩ aranyandĩkire ngũruta kũ mbeca. Nĩguo ndandĩkire rwĩmbo rũu rwa thĩna nĩ umagwo. Nĩguo rĩu ndandĩkire rwĩmbo rũu rwa thĩna nĩ umagwo ngĩigua tu chorus nĩyo yokire. Chorus ĩyo yugaga atĩ
atĩ ndirikanaga nĩ ithuĩ twarĩ kĩonereria gĩa thĩna. No rĩu after kwandĩka rwĩmbo rũu ndathiĩ ndĩ hau ngĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩraiga atĩ thĩna nĩ umaga ũrĩ na nĩguo gwitũ twĩna mathĩna maingĩ rĩ, rĩu ngĩrigwo nĩ atĩa ndĩramaanisha. Nĩguo ngiuma hau he mũrata wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tũthiĩ ndĩmũtware studio akarute rwĩmbo. Tũgĩthiĩ studio ĩrĩa twathire ĩtagwo Goshen studio. Twathiĩ kũu ngĩmũtwara akĩruta rwĩmbo rwake, no twĩ hau niĩ ona ndiarĩ na mbeca, ngiuga ona niĩ ndĩna rwĩmbo nĩ ngũina. Nĩguo ndakĩinire, ndathire studio na nyĩmbo 2 no ndiathiĩte kũina niĩ, nĩ ũrĩa mũndũ akuaga tondũ nĩ werwo nĩ mũrata wake nawe wathiĩ kũina. Niĩ ndiũĩ kana nĩ kũrĩhagwo kana gũtirĩhagwo. Nĩguo ndathiĩ rĩ, nĩguo ndathire rĩu mũirĩtu akĩruta rwĩmbo rwake na niĩ rĩu ndarĩ na rwakwa, ciarĩ bagi-inĩ 2. Ngĩra mwene studio etagwo Sami, ngĩmwĩra nani ndĩna nyĩmbo ndĩrenda kũina, na ndimwĩrĩte kana ndĩna mbia tondũ nani ndiramenya kana nĩ kũrĩhagwo. Agĩkĩnirekondera rwĩmbo, ndaina rwĩmbo rĩ, nĩguo ndacokire ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na mbeca tondũ ndonire nĩ amũrĩha. Ngĩta mũirĩtu ũcio ngĩmũria kaĩ mũndũ akũrĩhaga, akĩnjĩra ĩ nĩ kũrĩhagwo. Niĩ ngĩmwĩra niĩ nĩ ndaina no ndirĩ na mbeca, ngĩra mwanake ũcio etagwo Sami. Nĩguo Sami anjĩrire atĩ ndiga kũmaka, nĩ ngũkũnyitĩrĩra o ũguo bure tondũ nĩonire no nyine wega. In fact anjĩrire atĩ we no igũthiĩ haraya na nĩ ũraina wega mũno. Nĩguo anjĩrire niĩ ndigũkũrĩhia kĩ ona kĩ, na ngĩrekondi rwĩmbo rwakwa na ndandĩhirie kĩ. Akĩnjĩra we ndakũnyitĩrĩra o ũguo bure tondũ nĩonire ndĩna wendi wa kũina no mbeca ndirĩ ona kĩ, na ngĩkĩruta rwĩmbo rwakwa ũguo. Nĩguo o we no anyitĩrĩire agĩpost ũguo, nake rĩu hakĩumĩria o andũ aigana ũna makĩnyitĩrĩra, mũndũ gwĩtwo Bishop Mehemehe na Masalia Prince, acio makĩnyitĩrĩra na ngĩhota kũruta rwĩmbo rũu na ngĩkĩruta rwĩmbo rũu ũguo. No rĩu after rĩu ningĩ kũruta rĩ, nĩguo ndathire mũciĩ rĩu ningĩ ndathiĩ mũciĩ ningĩ ngĩkora mathĩna rĩu ningĩ nĩ maingĩ biũ. Mama ũraugaga nĩ maumaga. Nĩguo ndetire mami tũgĩikara nake hau rĩ, ngĩũria mami rĩu ndĩraigire atĩ thĩna nĩ umaga tondũ nĩ ndirikanaga ona gwitũ hĩndĩ nginya nyinĩte rwĩmbo rũrũ rwa thĩna nĩ umaga niĩ gwitũ ngĩrokire gũtiarĩ nginya gĩtĩ gĩa gũikarĩra. Ithuĩ ona nĩ twaigua thoni kũrehe andũ maingĩre nyũmba gwitũ tondũ gũtirĩ gĩtĩ atĩ wera mũgeni ikĩra atĩ nĩ agũka ikarĩra, ithuĩ tũikaragĩra mĩtũngi. Rĩu ndathiĩ mũciĩ nĩ ndaiguaga kĩeha. Nĩ ndaiguaga kĩeha mũno. Ndaiguaga kĩeha tondũ itanya rĩakwa rĩarĩ atĩ pole Twiga. Tũrendi hanini? Sawa. Itanya rĩakwa rĩarĩ at least nganahota gũteithia mami witũ tondũ mami witũ nĩ ageragia njutini nĩgetha tũikare maica mega. Koguo ndathiĩ mũciĩ nĩ ndaiguaga ruo rũnene mũno, no nĩ ndatũraga njĩraga mami witũ atĩ mũthenya ũmwe nĩ ngahota kũmũikaria maica mega. Tondũ ndaconokaga mũno ngona gwitũ twĩ ciana 5 no gũtirĩ ona ũmwe ũhotaga kana wanahota gũkorwo akĩiga mami witũ maica mega tondũ nĩ agiginyanĩte mũno nĩgetha atigĩrĩre tũikara wega, no ndahotaga. So ndathiĩ mũciĩ nĩguo ndetire mami witũ ngĩmũria rwĩmbo rũrũ ndĩrainire rĩ, na nĩguo twĩna mathĩna maingĩ na rũraiga atĩ thĩna nĩ umaga. No mami witũ anjĩrire tiga kũmaka, mũthenya ũmwe no tũriuma thĩna-inĩ ũyũ. Tondũ ta rĩu niĩ gwitũ itũũra-inĩ ũguo mũiguaga njugaga ona ũngĩthiĩ thaa ici
gwitå-inä twä mathä maingä tondå å koraga arä angä okorwo nä thitima nä mekä rä te okorwo nä maä nä maingä rä tie å gakora ithuä tå tirä okorwo nä maä wathiä kå hoya må ndå makå nyua må ndå agakuma agakwä ra å gå thiä rå ä tondå ithuä tå tingä hota kå marä hä ra mbirå ya maä koguo å ndå å cio nä wahinyagä rä ria ngoro yakwa ngatå hoyaga Ngai narä korwo andirikana rå gamie må ciä kå gwitå mami itå rä u hakinyire handå akä rwara ona thaa ici akorwo na tondå wa kuona ciana ciake å rä a cikoragwo cigä ikara gå tirä ona å mwe å ngä hota kå må teithia so nä guo hakinyire handå rä u ngera mami niä nä ndamba gå thiä rä u ningä gä å ka rä u ngä gä coka wä ra wa nyå mba rä u ndafta rä u kwä na rwä mbo rå rå rä ndeciragia atä rä rä atä å guo njugä te mathä na nä umaga å rä niä ndagereire thä na-inä å rä må nene gå kä ra å cio rä u tondå rä u ona after kwä na rwä mbo rå u rä u nä guo ningä ndonire ngĩetha ũteithio nginya kå rä andå aya anene aya mateithagia andå na gå tirä ona å mwe wanjiguire ona å mwe tondå tå nä nyĩmbo ciaku igä postwo må no nenda-inä rä andå aya mekĩra rwĩmbo rå rwaku rĩ gũtirĩ ona ũmwe wana gå contact kana kwenda kũmenya ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũtirĩ ona ũmwe ona ndamahoya ũteithio gũtirĩ ona ũmwe wananjigua na nĩguo ndonire ndingĩteithĩka rĩu niĩ ngĩona no thire wĩra wa nyũmba no reke ngũcokia hau thutha hanini to rĩu nĩwaigua rĩu ndĩ kĩhiko-inĩ rĩ nĩguo rĩu tũraikarire after kũina rwĩmbo rũrũ twĩna mũthuri tondũ mathĩna nĩ matũingĩhĩra zaidi nĩguo hakinyire handũ rĩu tũgĩtigithũkanio nĩ mathĩna tondũ nyũmba nĩ twahingĩra ona twĩna mwana niĩ ngĩmwĩra rĩu no thire gĩcagi gwitũ nĩgathe ndigĩre mami mwana nĩgathe rĩu nani thiĩ wĩra wa nyũmba so wĩra wa nyũmba naguo ndĩraruta no hatirĩ ũndũ niĩ hotaga gwĩteithia tondũ no igua gwitũ gũtirĩ nginya na irio rĩu koguo mbeca ici ciothe ndathũkũma-rĩ mũico wa mweri gũkinya niĩ ndikoragwo kĩndũ gatũma ciothe koguo gũtirĩ ũndũ hotaga gwĩteithia yani mbia cikoragwo ci cia kũrĩa tu tondũ mathĩna ma irio bado nĩ maingĩ biũ gũtirĩ na irio cia kũrĩa so nĩguo rĩu niĩ ndakĩruta wĩra mũthenya ũmwe nĩguo ndokĩrire ngĩthiĩ he launching twathiaga ndathiĩ ngĩcoka-rĩ nĩguo ndakorire mũtumia ũcio ũnyandĩkĩte akĩnjĩra to nĩ wacererwo-rĩ we oya indo ciaku wĩke atĩa ũthiĩ nĩguo ngĩgĩthiĩ niĩ ndĩ ngari-inĩ ngĩrigwo mwathani rĩu niĩ ngũthiĩ na ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ gwitũ ndathiĩ nginya irio gũtirĩ no mathĩna rĩu ngĩona rĩu no thire kanitha-inĩ gwitũ rĩu kũu nĩkuo ndĩrakoretwo ngĩikara ngokĩraga ngathiaga gwetha gĩbarũa okorwo nĩ gĩa kũhũra nguo ndathiĩ gwetha rĩmwe ngaga rĩu maita maingĩ bado no marĩa mũndũ arararagĩra tondũ ndũrĩ wĩra rĩngĩ nĩ ũrathũra gũtinda ũkĩhoya ngathiĩ ketha ũgakora rĩngĩ ndũrona so maica macio nĩmo ndĩrakoretwo ngĩikara kanitha-inĩ mauma rĩngĩ kanitha-inĩ nĩ njikarĩte mũno ngĩethaga wĩra no wĩra ndikoretwo nyonete ũgatũikĩte kanitha-inĩ kahinda kaigana atĩa kanitha-inĩ nĩ njikarĩte mĩeri ta 2 o ngĩethaga wĩra no ndinakorwo ndona so nĩguo harakinyire handũ reverend witũ tagwo Mwaũra aranjĩra njethe mũtumia gwĩtwo Esi wa Wili nĩguo ndĩramwethire na ndamwetha arakĩndeithia aranjĩra nĩ akũnyitithania na andũ mangĩndeithĩrĩria ũguo ndaigua kanyũmba gaka-rĩ kanyũmba gaka nako ũraumire kanitha-inĩ ũroka atĩa haha kanyũmba gaka-rĩ ndĩrethire nĩ mwanake wĩho ũraikaraga gũkũ na mwanake ũcio arakoragwo akĩrutĩra tũmaũndũ twa studio kwa mwanake ũgwĩtwo Sami wa Goshen Studio na rĩrĩa ndĩramũkorire arakĩigua tũmathĩna tũrĩa ndĩnatuo-rĩ tondũ we nĩ ararĩkĩtie wĩra ũrĩa ararutaga-rĩ aranjĩra ena nyũmba na ona tũindo twĩ gũkũ tuothe no twake aranjĩra niĩ ndigũkua kĩndũ nĩngũgũtigĩra mũkondoro na ngũtigĩre kĩrĩa na ngũtigĩre mũrĩngĩti
ndigukua kindu nigathe uthi wambiriri guikaraga kuu na ndirayoka ndiraikara guku na esi wawiri mena dada Sara maragicugurika marariha nyumba mweri marariha mweri uria nguikara na niguo riu ndiragiukire guku ndiratiga guikaraga kanitha-ini ugora next month ndui kurika uma ndioi tondu ararihirio mweri uyu nigathe nyingire nikugwetheire handu uhoro wa mwana mwana nake ko riu mwana gicagi na ni akinyiti nginya miaka ya guthi cukuru ndire na mbeca cia kumutwara riu ngaigua ndituhirwo muno ni maisha no wende kuina ringi no nyende kuina ringi ngiona mundu uranyitirira no nyende guthii na mbere na kuina nyimbo ina cio andikite ndina nyimbo nyingi thutha wa kuigua ndeto ĩno yaku Triza na itanoka gũgwethari he karwĩmbo kara trend kũrĩa TikTok na ndĩraiguire mweri ũcio tarĩ waku na rũu no rwaku nĩ rwakwa ndĩrarutire na tondu Sami wa Goshen ikaraga gũkũ aikaraga Mwiki na ndacemania nake niguo twakiariria akĩnjũria nĩkĩ wakiririe ũguo na ningĩ kimwerethea uria ngoretwo hana ngimurania na mbia ni ndagire cia gwacoka studio tondu anjiraga ati bataire guthie na mbere kuina na ningĩ mwira no nyende no ndire no hoti ucio na tondu ni mundu witha na ni mundu gereire nake mathina-ini ri niguo anjirie ndiga kumaka thie o studio o ringi na akinirekondera rwimbo rungi o free o guo akinjira reke ngurekondere o ringi na riu mbeca cia video nicio itigarite tondu ni rwimbo ni ruthiriku ni arandikiiri no mbia cia gushoot video ndire nigo tuhutire bro mundu othe wi gaga mwihoko wake mundu kiugo kia Ngai nigitwiraga wega ni murume Jehova nioye mathina maku mosi matumaga koro iname mweterere nike we umwihoke muturire-ini. Wow, such a nice song. Ndo naguo uga audio ni umite video no etikarite kuma. Video diumite. Ni ndo wa besha. Dikana tondu ukiri na mafans aria makionete ginya rwimbo ruria rwa mbere na andu ginya ni ngwihoka iyo story ni very touching. Me personally ni yahutia. So I think no korwo ke andu namba yaku kana waririe mafans yaku no ngino kuimiria mundu ngenda kunyitira ginya kuruta video teyo na wakeigwa kanyumba ta karihitwo mweri mwe na gatiri kindu. I think waririe mafans na ni njoke jaririe riu mafans ginya TV ciothe. Mafans akwa ni ureike ndakumwira ni njui ni munyendete na ni aingĩ muno manjuragia niki ndiakirire ati niki ni mathina yani ni kwaga nginya mbeca koguo no ndimwihoe muno na njira ya gitio we uranjitorera mundeithĩrĩrie haria mungihota na nigathe na ni hote kurugama ringi ugo no gukumera na Ngai wa muone akumurathi munyitire na njira ĩrĩa yothe mungihota ona ko ni wira munjethere ndige guikaraga uguo to ni ngereti gwetha wira ngaga tondu na no nyende gwithukumagira nigathe hote kurugama na muturire ni ndo mundu ngenda gukinyira ringi ona gukuhurira kwenda kumenya situation yaku ri heana namba ya thimu. Namba yakwa ni 0706 549 222 0706 549 222 reke nyambe njaririe andu aya ucoke utuhingire na rwimbo murori ugu arakiona ndagika ino tui kanyumba karia Triza araikara ndagika ino no gurona haha tuikarire mattress this house ndiri nginya kindu guku and it's so sad kuona kiheo ta kiu gikiurira ona hakwa ni ndaigua hinyiririkite muno nundu wa kairitu gaka kuna kainire rwimbo rugithie no igwa karaina uhoro wa thina guthira nyora ngwiciragia ngukora kuringana ugo ndiraigua ndeciria gukora mundu wikaire wega no I'm so much shocked na mafans ya TV ciothe hena Castro Media Kiku Trading News hamwe na Central Media. I believe we can do something for this girl. I call na kuja no wende kunyitirira muiretu uyu na njira oro yothe ona gukimurihira nginya rent ya mweri umwe ona go sponsor video teyo please kindly namba nego gwikira house screen tafadhali aiko no wende kurugama na kairitu gaka tafadhali reach her through that number and wakeigwa nginya kuri araikara kanyumba ona gutikiri kindu Triza uturikiria na rwimbo tuko tukirikia
Tũrathĩra nĩ umago. Thĩna nĩ umago tondũ nĩ ũkuma ũcio thĩna nĩ ũgũthira. Amen. Ndirikanaga nĩ ithuĩ twarĩ kĩonereria gĩa thĩinĩ tũra-inĩ, tondũ na gĩa kũrĩa kĩarĩ thĩna gwitũ. Thĩna nĩ umagwo, thĩna nĩ umagwo, thĩna nĩ umagwo, angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ na woya nĩ ciarĩakwo, na cici nĩ ciana iria tũciaranĩirwo nacio. Thĩna nĩ umagwo. Wow, I believe God will do something to Teresa. Na situation ĩno no gwa kahinda gaka. Ona karumba kũrũ ina thĩna nĩ umagwo. Tamaka nĩ ũkumwo etĩkia. Amen. Rĩu tũkũrĩkĩria hau. Ngagĩtwo mũhĩa wa maingĩ na behind the camera tukiuma na mũndũ gwĩtwo Castro wa Castro Media na Luciana wa Central Media oro hamwe na Esi wa Wili ũrĩa agĩkorirwo nginya agĩtũhe update igia kairĩtu gaka karagĩtwo Teresa. Ndũgathire mũtambo, maũndũ nĩ maingĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera. Until the next time, bye bye.